Bodi ya gũtuithania macira kĩama-inĩ gĩa kũramata mũbira wa magũrũ African CAF nĩ ĩtunyũkithĩtie timu ya Senegal ũhootani wa mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2025 na kũnengera timu ya bũrũri wa Morocco. Kũringana na bodi ĩno, watho wa gĩcunjĩ kĩa 84 wa mbĩtĩka cia AFCON, Senegal nĩ matirikire ngucanio ĩyo, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũnengerwo gĩkombe kĩu kũrĩ Morocco na ũhootani wa bao 3-0. Ndũmĩrĩri ĩno ya CAF ĩtumũrĩte ndereti nenda-inĩ na itua rĩa mũthia rĩrĩgĩrĩirwo kuma igoti-inĩ rĩa thĩ rĩa mũbira bũrũri-inĩ wa Switzerland wona Senegal macokia cira riko. Ngucanio ya final ya Senegal magũthire Morocco na bao 1-0. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ rĩrĩ rigi nene ya airĩtu